Riri riendekithia ria gwakwo gwa ceceni ya keheri ya guthaitira arwaru wa murimu wa Ebola guku bururi-ini rithiite na mbere na gutungia uregani. Mumbunge wa Laikipia Ithũĩro Ndagĩtarĩ Wachira Karani endekithitie ndereti ĩno ikinyo ciikaro-ini cia mbunge ya kĩbũrũri na ya Senate niguo mamiarĩrĩrie ta atongoria na arũgamĩrĩri a mũingĩ. Akiaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu, Karani augĩte harĩ bata mũingĩ gũkuruhanio ndereti-inĩ ĩno ithenya-inĩ rĩa tabarĩra ĩno gũkinyanĩrio uge wao tathingatithĩtio. Ũndũ ndũrĩkũ gũkũ gwitũ o kũu ũrĩ Republic ya Congo, America Navy yake facility icio kũu, no wananchi mangikiuga nimekwenda yako through public participation, tondũ nĩguo katiba yugĩte gũkorwo na public participation. Ĩrĩa nĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra, na nĩ tũkwenda thirikari ihe andũ ake gĩtĩo tondũ nĩo mamĩkĩrire gĩtĩ-inĩ. Nĩngũria ũhoro ũyũ naguo ũke mbunge cierĩ cia National Assembly na Senate, nigetha ithuĩ ta arũgamĩrĩri a wananchi tuhote kwarĩrĩria thĩinĩ wa mbunge na ithuĩ tuhote kweana mũsimamo witũ. Na kuona nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ya gũtetia itua rĩrĩ, mũmbunge ũyũ orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩrio kũheana mateta mao matekwagagio nĩ maabithaa a borithi. No ũrĩa mangiga nĩguo mekwenda thirikari ĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra ũguo, tondũ ĩkuo nĩgetha ĩtungate andũ ake. Hatirĩ bata wa kũhũra wananchi matarĩ na hatia, na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Oho endekithĩtie thirikari cia Kenya na ya Amerika citie itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia waki wa ceceni ĩyo ya keheri-inĩ rĩa gũthondekerwo arwaru kuma bũrũri wa Amerika arĩa magũkinyio kuo kuma bũrũri wa DR Congo. Ni igoti ritũ rĩa High Court nĩ rĩarutire court order na rĩkiuga kwambe kũrũgame mĩako yera ndigathi na mbere nginya cira ũcio ũtwarĩtwo nĩ Law Society of Kenya na ngurubu ingĩ nyingĩ oyambe thikĩrĩrio kesi. Ndikuona ihenya rĩrĩa rĩho. Mũsimamo wa Amerika nĩ atĩ maugaga president wao Mheshimiwa Donald Trump augaga wao maroraga Amerika ya mbere tondũ nĩyo ũguo bũrũri wao, na ithuĩ ta Kenya na ithuĩ tũkũrora Kenya ya mbere, twambe tũrore kũmenyerera andũ aitũ matikanyitwo nĩ mũrimũ tutangĩhota ithuĩ gwĩteithia ũngĩkinya gũkũ gwitũ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.